Keziah wa Kariuki na PK Karitei ona nginya Kameme TV presenters and former presenters Kameme TV nimatũngĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno. They have been thrown into mourning magĩcakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa marutithanagia wĩra nake gwa Kameme TV, director ũgwĩtwo Victor, na PK Karitei niwe umbũrĩte ndeto ici na oho kumbũra the cause of death ya Victor. Na Keziah wa Kariuki onake akiumbũra atĩ she was left in so much shock thutha wa gũkorwo akĩmenya atĩ Victor is no more na Victor has passed away. Na Keziah wa Kariuki arakorwo onake agĩpen this painful tribute kũrĩ Victor, na ona nginya Kameme TV presenters Wanjiko James ũmwe wao ona nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene mũno, ona magĩitũrũra kĩeha kĩao na kĩmako kĩao magĩcakaya Victor, their former colleague. Na PK Karitei nĩ ũrakorirwo agĩcĩa ndeto ici agĩkiuga RIP Victor, former Kameme TV Kenya, my director. PK Karitei akiumbũra atĩ this was his director kũrĩa Kameme TV na he has sadly rested. Na thutha ũcio Keziah wa Kariuki onake arakorwo akĩyumĩria na ũkiumbũra ma nĩ ndeto cia mũtiga na kĩmako kĩnene mũno ma agakiuga PK Karitei akisi nimeshtuka, may your soul rest in peace Victor. Keziah wa Kariuki pouring out her pain and tears as she mourns her former colleague Victor, o akiumbũra atĩ she is in disbelief atĩ Victor ma nĩarĩkĩtie kũhurũka. Na thutha ũcio PK Karitei nĩaumbũrĩte atĩ he passed away in a road accident. Thutha wa arũmĩrĩri ake gũkorwo makĩmũria what happened, PK Karitei nĩaumbũrĩte atĩ he died after a road accident. Na ona nginya Kameme TV presenter Wanjiko James onake nĩacakaĩte Victor agĩkiuga bado sijamini aki, he had a great heart, always smiling, rest well with the angels Vic. Ona nginya wa Karura wa Nyũtũ onake akiuga Vicky nĩ wathiĩ na ihenya ma rest in peace. Ona nginya wa Karura Phyllis onake akiuga woi may he rest in power. Othe makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũtũma rambirambi ciao na magĩcakaya gĩkuũ kĩa Victor, former Kameme TV director, na may he rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.